Itũra-inĩ rĩa Kagil gĩcigo-inĩ kĩa Baringo ya Rũgongo, famĩlĩ ya mũtigairĩ Thomas Kibet, ũrĩa ũrarĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa mũthingi wa Kagil na ũrĩa ũroragirwo nĩ ekinaĩ mũthenya wa Jumamothi, marĩ na kĩeha kĩingĩ makĩmũcakaya na kuga nĩ morĩirwo nĩ gĩtugĩ kĩa bata. Mimi kama ndugu yake nimeshangaa. Mwalimu ni missionary ya area hii. Jambo lolote tunategemea, jamii anategemea, watu wote anategemea kwa maono, kwa kila jambo lolote. Nĩ manyũrũrĩtie mĩhang'o ya birigiceni ĩrĩa ĩratwarithio nĩ thirikari ya kũrutũrũra ekinaĩ aici a mahiũ, makiuga gũtirĩ na umithio ĩrehete, kuona o gũtukire tharĩkĩra cia wĩkinaĩ no gũthiĩ irathiĩ na mbere. Hii kitu ya insecurity imekuwa kama ni cash cow. Inawekwa pesa mingi sana, billions of money, lakini hatuoni hiyo kitu ikifanyika, kumaanisha hii kitu inaitwa operation imekuwa conduit ya watu kukulia pesa, lakini hakuna operation. Bado raia anaumia, hasa katika kijiji ya Kakir ambaye yeye walikuwa makamu wa rais wa jamhuri, alikuja ongea kwa kiwanja ya shule. Kwa hivyo tumehuzunika sana. Tulikuwa na amini kwamba Rais Ruto ambaye anaunganisha karibu jamii sote ya Rift Valley atamaliza hii shida. Makaya maya magĩthiĩ na mbere, gĩkundi gĩa kũrĩmĩra thayũ kĩa Interpeace nĩ gĩthaganĩtie gĩikaro na athuri kuma rũrĩrĩ rwa Pokot arĩa mahoete ũrekeri na kuga nĩ meharĩirie kũrutũrũra ekinaĩ gatagatĩ kao, kuona ti rũrĩrĩ ruothe rũrĩ na thĩna. Tunasema pole, na itakuwa jambo la vizuri ikiwa vijana ambao wanachunga mifugo watakuwa wakiwa watu wa nidhamu na kufuata sheria iliyoko. Kama ni kuomba nyasi, waombe nyasi kwa njia ambayo inafaa na si lazima. Vifo imezidi, mauaji ya wanyama zimeongezeka. Nasikia pia kuna uharibifu wa mali kama vifaa za maji kama zile za GDC, na hayo yote haitusaidii. Tunaomba watu wakae kwa utulivu. Magĩteithania na gĩkundi gĩkĩ kĩa Interpeace, athuri aya nĩ meranĩire gũtwarithia cikaro cia gwetha thayũ makĩambĩrĩria na Baringo ya Rũgongo nĩguo gũtigĩrĩra ndũrĩrĩ ciothe nĩ iraikarania na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.